Tarĩki 21 mweri ũcio ũrathirire itũũra-inĩ rĩa Sironi kaunti-inĩ ya Laikipia, cũcũ ũmwe na gacũkũrũ gake mahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa njogu kũmomora nyũmba ĩrĩa makomete na kũingĩra o nginya ikũmbĩ-inĩ rĩao rĩa irio na ikĩrĩa mbembe nyũmũ iria maigĩte kuo. Mweri ũmwe thutha ũcio gĩcanjama o ta kĩu gĩecokera mwena wa Marmanet o kaunti-inĩ ya Laikipia. Nancy Njoki na gacũkũrũ gake maretharire hatĩka-inĩ thutha wa njogu kuna rũgiri na kũmomora nyũmba ĩrĩa marakomete na iracoka irarĩa mbembe iria erĩga kũgetha. Niĩ ndĩrarĩ kuona kana no nĩ ndĩrahũra karebe kararĩ hau ĩrabunja nyũmba kana karakayaga gakĩnyitaga nguo. Niĩ ndĩronire hatirĩ ũteithio tondũ no kuna ngero inangaga nyũmba. Erĩ acio mararũgĩire ndirica nĩguo methare ũgwati-inĩ ũcio. Tondũ nĩ aranjĩra cũcũ no tũgũkua, ndĩramwĩra tũtigũkua, Ngai arĩ na ithuĩ. Ndĩramumĩria ndirica, ndĩramwĩra ateng'ere ha jirani ũrĩ hau, nĩguo mwana arekire. Na niĩ ndĩroya ikinya rĩa kumĩra ndirica o ĩyo. Njoki aragethete mbembe ici ona itarĩ iroma nĩguo itikarĩrwo nĩ nyamũ mũgũnda, no rĩu atigwo moko matheri. Ndirĩ nyũmba na ndirĩ mbembe, rĩu njikaire ũguo. Aikari a gĩcigo gĩkĩ arĩa mekinyirie mũciĩ-inĩ ũyũ nĩguo kuona hathara ĩrĩa ĩratabanirio nĩ njogu icio maugĩte mĩtũrĩre yao ya o mũthenya ĩtuĩkĩte ya kũrira njogu iria ikoretwo ikĩmagagaia mĩciĩ-inĩ yao. O kĩroko umagaragia ciana ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkũ ũkuoya na nĩ ũrĩkũ ũgũtiga, njogu ĩngiumĩra rĩ, nĩ ũrĩkũ ũngĩoya na nĩ ũrĩkũ ũngĩtiga. Thirikari tafadhali, angĩkorwo nĩ ĩgũtũiguĩra tha, ona ithuĩ gĩtũririkane mwena-inĩ wa njogu. Aikari a icigo itiganĩte thĩinĩ wa Laikipia makoretwo metereire ũteithio wa thirikari nĩguo nyamũ ici icokio gĩthaka na rũgiri rũrĩkie gũthondekwo rwa kũirigĩra mĩtitũ, no maya mothe matirĩ marakinyanĩra. Mũrenda twĩke atĩa? Tũkĩtũheirwo tha-ĩ, njogu ici tũciũrage, tũtingĩra mũno wa gũciũraga. Ndeto ĩno ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria mĩrũrũngano, arĩmi makĩũria thithino yao ĩkũrĩra thĩ nginya rĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.